Ruhonge rwa thirikari rwa wendia wa nyama ni ruo KMC ni runyitanire na ruhonge rwa tika kuma bururi wa Turkey hari kugacirithia urimi wa mahiu icigo-ini iria igumagirwo ni riua mahinda kwa mahinda. Haria murugamiriri munene wa KMC niwe Joseph Leramo augite itanya inene ria unyitaniri uyu ni kugacirithia ikiro cia nyama iria ciendagio guku bururi-ini. Turkish through the tika have agreed to invest in production of animal feeds in various parts of this country, mostly in the asal counties. Kungi nakuo kambuni ya guthondeka hinya wa thitima niyo GDC ni yanirire mubango wayo wa kuongerera hinya wa thitima bururi-ini na megawatts 1,065 thiini wa miaka 10 yukite. Akiaria na andiki a mohoro murugamiriri munene wa kambuni ya GDC Dr. George Moya ni augire ni mekuhingura ceceni njeru cia guthondeka hinya wa thitima mwena wa Menengai, Baringo na Rift Valley ya rugongo. We are looking to bring 465 megawatts in the Menengai area, 300 in the Baringo Silari area, and the other 300 is going to be in this South Rift area. Mwena ungi naguo aruti wira eri a nduka nene ya Carrefour mwena wa Thika Road ni matwarirwo igoti-ini ria Nairobi thutha wao kunyitwo kuri tariki 18 wetano makirutira wira nduka-ini iyo matari na marua ma kumetekeria gukorwo guku bururi-ini. Joaquim Armes Delmas na Nehar Rabi marekereirio na cash bail ya shiringi 100,000 cira wao metereirwo guthikiririo. Oroyo ukite urire minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiangi ahete aruti wira othe kuuma mabũrũri-inĩ ma nanja thikũ 60 makorwo meyandĩkithĩtie wayoguo ũrĩa kũnyitwo no egũkinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njagwo Jenga wa Wambui.